Gicigo-inĩ gĩa Katiru mwena wa Turkana, aikari magithia rwĩmbo rũĩkaine ta Endonga, rwĩmbo rũrĩa rũinagwo o hĩndĩ ya ũhiki wa ũndũire wao. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa John Korikel na mũtumia wake arĩa maikaranĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 15, na tondũ matirenda gũkanorwo nĩ rũracio rwa ciana ciao, nĩ nginyagia marũmĩrĩre mũtaratara wa ũndũire wao. Ona mtu anakaa na msichana, wamezaa watoto, bado wanasema bila ndume itakuwa hakuna chochote tumefanya, hao watoto si wako. Igongona rĩrĩ rĩtabanagio kwa ihinda rĩa thikũ 4, na thikũ icio ciothe mũtumia ndabatie kwaria ona kana kuonana na mũthuriwe. Kuna zawadi either in form of animals, maybe mbuzi 2, 3 yenye atatoa tu, ataniita tu na jina yangu, ndio sasa niingie nyumbani. Lazima uwe ndume, na katika kuwa ndume kuna siku 4 ambayo ni ya kimila inafanywa. Aciari a mũtumia nĩ nginyagia mamũkĩre ng'ombe 40 na mbũri 300, na wona cietĩkĩrĩka mũirĩtu gũtirĩ hĩndĩ angĩcoka kwao tondũ nĩ agũrĩtwo. Naongea na mashemeji wako idadi ya wanyama kwa ngamia, kwa ng'ombe, kwa mbuzi, ya kwamba ni ngapi ndio inahitajika na nani ndio anapata kiasi gani katika hiyo familia. Thutha ũcio aciari na ciana ciao makahakwo mai ma mbũri na matibatie gwĩthamba kwa ihinda rĩa thikũ ingĩ 4. Igongona rĩrĩ rĩtingĩtirihwo arĩa mekinyĩtie kuo matagayanĩte thakame ya ndegwa ĩrĩa yũragagwo na njĩra ya gũthecwo na itimũ, gwĩkĩra ũira atĩ erĩa ya rĩu nĩ mahikanĩtie. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.